Ikinya rĩa thirikari rĩa kũnina ũhũthĩri na ũthondeki wa maratathi ma mĩnyore mwaka mũhĩtũku yarĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa maturigiciirie. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩrĩ na ndereti ya ũrĩa cuba cia plastic ingĩninwo igĩtuĩka onacio nĩ irathũkia marĩa maturigiciirie. Iria rĩa Naikuru rĩrĩa rĩoĩkaine thĩ yothe nĩ ũndũ wa gũkorwo na nyoni mũthemba wa flamingoes nirigumiiruo nĩ gĩko gĩa plastic ũndũ ũmwe na maratathi ma mĩnyore. Ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũkĩagagia gĩikaro kĩa nyoni icio na ũgatũma ihuke iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩko. Kũninwo kwa ũhũthĩri wa mĩhuko ya mĩnyore nĩ kuonekanire ta kwagĩa na kamweneni, no rĩu cuba cia plastic nĩ ituĩkĩte ũgwati mũnene harĩ iria rĩrĩ. Rũĩ rwa Njoro rũrĩa rwĩitĩrĩire iria-inĩ rĩu rũgĩkorwo hatĩka-inĩ nene, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ inyitanĩire na anyiti itemi ngũrani nĩguo kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Akĩaria hingo ya ũtheria wa rũĩ rwa Njoro, director wa marĩa maturigiciirie kaunti ya Naikuru Mũrĩithi Kĩogora nĩ acakaĩte ũgwati ũyũ akiuga ihinda nĩ ikinyu o mũndũ oe ikinya rĩa kũrehe ũtheru harĩ marĩa maturigiciirie. We are going to enhance on the cleanliness, and also we are creating an awareness that people should not just litter everywhere, and because this litter in our town ends up in the lake. It is Naikuru town. We are fortunate and unfortunate at the same time, because the town is on the upper side and the lake is on the downside. So naturally everything will flow to the lake. Kũringana na Jackson Raini kuuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũthaitĩra marĩa maturigiciirie kĩrĩa kĩoĩkaine ta Flamingoes, kĩhonia kĩa thĩna ũyũ nĩ mũingĩ wa Naikuru. Mũrũgamĩrĩri wa Runyanjara rwa nyamu cia gĩthaka rwa Naikuru Samuel Tokore, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnina ũhũthĩri wa cuba cia plastics. Bottles is a serious challenge to environment, because you realize that when people use them, they just throw them anyhow, and it's high time that something is also done just the way we did to the plastic polythenes that are no longer now in use. It will take a long time to eventually clear it, but we want to stop this waste at the source in terms of having the residents handling their waste properly. Most of these plastics we've seen here are actually recyclable, and it's very unfortunate that instead of utilizing them to make new bottles, that it's actually all ending up in the lake. It's very Ũkinyanĩru harĩ kũgacĩrithia na gũthaitĩra marĩa maturigiciirie ũgũbatara ũnyitanĩri harĩ niĩ nawe nĩguo gũthondeka bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.